Kũrĩa gwitũ Nyandarua no kwega. Ndirarĩ kuo thikũ nini thiru. Na nyambe ngĩmageithie aikari a Nyandarua County. Yes. Na muno muno aikaria kũrĩa gwitũ Kĩbĩbĩri. Kipipiri constituency. Kũrĩa ward ya Gĩthioro. Itũra rĩa Turasha. Njũĩ kũu no kameme kayo ka mũingĩ. Mathikagĩrĩria. Na ndikĩrĩ na ũru kuma rĩa tũkĩrĩgaino na ndakĩona ũkĩrĩ sate. Ngai nĩ tũrorete. Tũgagĩcokia ngatho. Ĩni. Kũranwo na kũrana kĩmera gĩkĩ kwĩna mogwati maingĩ-rĩ. No wega kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩguo na magathĩti no ũratindĩka andũ wega. By the way gũtuĩka gũcithoma ta ciandĩkĩtwo na Gĩkũyũ. Na andũ nĩ makenaga mũno. No mĩnyonyo na tũgacokeria Ngai ngatho. Ĩni. Na karibu sana. Asante sana. Koguo ndoigajire gũkwĩra Nyandarua. Nĩ ndatigĩte kwĩra mũcemanio mũnene mũno kũrĩa nĩ Karau. Na nĩ ndagĩkuonire wa na itemi rĩmwe kana rĩrĩa rĩngĩ kwĩna atongoria akĩikĩrwo itiganĩte. So generally no twambĩrĩrie hau ũnjĩre Nyandarua gwake. Actually twambĩrĩrie Thika tũgĩthiĩ Mũrang'a. Rĩu tũrarĩ Nyandarua. Reke njuge mũcemanio ũcio wa Nyandarua wa Azimio warĩ mũcemanio mwega mũno. Warĩ mũbange wega. Nĩ thiĩte mĩcemanio ĩigana ona ya Azimio. Na no ngwĩre ũcio ũrarĩ ũmwe wa ĩrĩa mĩbange wega mũno tondũ nĩ ndonire group ciothe cirũgamĩrĩirwo wega. Atumia, athuri, ahũri a biacara, andũ a kanitha, mbeũ njĩthĩ, andũ aya anini endia mĩarĩro na kĩ andũ aya tũgĩtaga ajua kali. Ona andũ atwarithia nduthi, andũ othe sector ciothe ciarĩ ndũgamĩrĩre wega. Na nĩ ndakenirio nĩ organization ĩrĩa yarĩ kuo. Na nĩ itemi rĩakwa rĩrĩa ndarĩ narĩo inene mũno rĩarĩ rĩa kwarĩrĩria maũndũ ma mbeũ njĩthĩ. Maũndũ marĩa mahutagia mbeũ njĩthĩ mũno especially kuma kaunti ĩyo ya Nyandarua. Na ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩngĩenda gũkorwo ĩkĩrorwo thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩngĩ ĩgũka. Na twaragia na mũthuri ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Niwe mũtongoria wa kĩama kĩa ODM na niwe presidential candidate wa kĩama kĩu. Na ngĩkĩmũhe maũndũ maigana na mbeũ njĩthĩ na acokirie kamwe ga kaũndũ kamwe ndamwĩrire kega mũno ka mbeũ njĩthĩ na agĩcokia nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nyingĩ ya Nyandarua andũ aingĩ ao nĩ arĩmi. Na marĩ arĩmi-rĩ andũ acio nĩ mabataraga gũkorwo makĩhũthĩra bataraitha. Nĩ mabataraga gũkorwo makĩhũthĩra ndawa cia kũhuhĩrĩria. Nĩ mabataraga gũkorwo makĩhũthĩra mbegũ cia quality njega. No indo icio nĩ ikoragwo irĩ na goro mũno. Koguo gakora indo cia kũhũthĩra kũrĩma-rĩ ciĩ goro namo magetha-rĩ marĩ na raithi. Koguo anake makaremwo gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi. Na ngĩkĩmwĩra magic, hatirĩ magic. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũgũithia bei ya indo icio. Bataraitha yendio raithi, mbegũ ciendio raithi, ndawa cia kũhuhĩrĩria ciendio raithi. Gũcoke rĩu gwethwo thoko magetha magũrwo goro. Anake aingĩ nĩ megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi. Na akiuga kĩu nĩ kĩndũ akahe priority na njĩra nene mũno atuĩka president wa Kenya kũgũithia indo cia kũrĩma iria ihũthagĩrwo kũrĩma. Acoke ethe ũrĩa indo magetha marĩa marĩmwo kuma mĩgũnda mambata. Nyandarua nĩ njĩrĩga gũthiĩ kuo rĩngĩ hake na ngobu ngathiĩ ngacemani na arĩmi hau ũguo na ngamoria kĩũria o kĩmwe tu ngamoria tondũ mũrĩ arĩmi a waru mũno-rĩ no wĩ mũgũnda ũrĩa mũnene mũno haha wa waru akiumĩra akaigua mũndũ akauga nĩ maĩka 40 nĩ maĩka 30 60 mũndũ ũcio airwo kwa millionaire mĩaka ĩrĩa arĩmĩte. Ngĩmoria rĩu no millionaire haha makĩnyonia mũthuri we hau makĩnjĩra tarwa gakari karĩa athiaga nako nĩ gakari gacambu ũru mũno na nĩwe mũrĩmi ũrĩa mũnene mũno wa waru. No ngĩkĩmera niĩ nĩ njũĩ marigiti itonga nyingĩ mũno. Gĩtonga gĩtarĩ gĩtino na kĩmwe kĩa waru kana kĩa minji kana kĩa mboga no nĩ millionaire. Ũhoro wa broker ũkoragwo nĩcio ndogo gũkĩra arĩmi. Ũhoro ũcio nĩ ũkũbatara naguo ũkorwo ũgĩthira na nĩ ũhoro niĩ ngoretwo ngĩarĩrĩria mũno. Kwa tũkĩmera maũndũ macio mothe no ũhoro ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega mũno na harĩ kaũndũ kangĩ ndakĩrire mbeũ njĩthĩ ya Nyandarua. Tondũ ngĩkĩririkana Nyandarua ĩtikuo kwĩ IDP camp ĩrĩa yakĩrĩ kuo nene mũno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mawingu. Ngĩkĩra andũ acio atĩrĩrĩ ngĩmarĩria ta mbeũ njĩthĩ ngĩmera inyuĩ tondũ nĩ mũkĩte mũkahĩngĩcwo na mũndũ agoka kamwĩra nĩ inyuĩ egũteithia mũno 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 mũno. Mũririkane mĩeri ĩtarĩ mĩingĩ mũno mĩthiru nĩ president wa Uhuru wa Kenyatta waruta andũ acio hema-inĩ. Andũ marĩ na mĩgũnda yao Rift Valley makĩingatwo magĩũka hau Mawingu. Nĩ inyuĩ mũramaheaga irio, nĩ inyuĩ mũramaheaga gwa gũkoma,
andu mari na mathina maingi muno no andu acio ni mamuhe rugano tiga murenda kuriganirwo makamwira oni macokaga na kuria rimwe guthii uguo kurora mundu agathii agakora mugunda wakwa wari uria no riu kwi mundu ungi thiini urari makuo mundu akona itinga riake rimerereirwo ni nyeki kwi mundu ungi urari huthira mundu athii akora ng'ombe ciake atigire ni cio iria agaciorota no ndangicihutia ni ciake na mundu no aramwira ati ni areka atia nerenda mumuthure mundu ucio no ndiramerire ati ni okira gita baba wanyu na gukaguo athuri akiuga ati wona we atuika deputy president athurwo tondu mathuragwo na Uhuru Kenyatta 2013 ati ni ageka juu chini migunda yo yothe yari ya andu macokerio nginya umuthi ndari eka mucemanio tocio wakuga andu aria matunyirwo migunda yao macokerio riu ngikiuria na Kenya ndarwa atiriri eko mundu ni ngatire andu anyure na agicoka gioka akihenia maithe manyu ri inyu mureciria ngidiru na inyu na njira ihana atia na agicoka ngimera ndukwiragwo muiko uya yanageria ki kayo yanageria kayo ngimera inyu ni muonete wega na ndora mamwe wega ni marauga ni arire mbembe cia andu ao ni arire fataraitha ya andu ao ni anyuire mai ma kimwarera ma andu ao andu aria maragia take ruga emwe andu mareretwo nake hamwe no ririkana ati yanageria ki kayo ati ndungiherithia mundu mundu muciaranirwo mundu waherithia andu ao ri andu moyaine ri kainyu murecire ko muri agatia ati arie fataraitha ya andu ao arie mbembe cia andu ao anyue mai ma andu ao mothe maiganire muhuko wake mucoke inyu mugiko muikarete guku nja mwiciria ati ni akumuteithia muno ati ni aroka kumuteithia ngikimera na tukirikana ni manema nake ni manyita okay na nigetha ngindire uhoro cio wega ri ni turacoka kuo muthenya wa Saturday Jumamothi ino nariho turathi haha engineer na gikundi kianake gitagwo Azimio la Vijana Mount Kenya Azimio la Vijana Mount Kenya kirarora uhoro wigie mbeu njithi specifically hatari gucira uhoro wa andu angi mbeu njithi peke yake turathi haha engineer turacemania na anake makiria ma 400 turakindira ndeto iyo na turongerera kaundu kangi kaundu karia kangi turongereire ni ati ithuĩ ta anake a gicigo kia Mount Kenya kana Central Kenya turauga na tukanira na kinyi ati tutiguthura atongoria matakinyanirie ikiro okay tukite tugatindikirwo andu mataremenya okay nio turerwo tuthure na ithuĩ ni turera anake acha ni twarega ithuĩ tuguthura mundu ungithie bunge ona rurire rukihinyiririo akanirira na kayo kanene no ti mundu wa guthie bunge gucurio ta ngengere ati no aguthirwo niguo arie mundu wa kuhandirwo mundu ero left ero right agathie na ndiramatariria muno turamera twina anake angi hau muthuri ugwitwo Councillor Johi na mwanake ungi ugwitwo Chege na muiritu ugwitwo Janet no ugwitagwo Ejobuthia na ngeingĩ Ajeri wa Kahigana keingĩ na iritu turamera atiriri ungirora wega Gikuyu-ini ri uringithanie na matura mangi ta Nyanza ona Rift Valley iurore tu uthie woe mundu ndikugweta agwitu no uthie woe mundu ta Otiende Amollo ucoke umwera mubunge ungi Central Kenya umaige hamwe unjire kana ti mahetia guthi kuiga Otiende Amollo na mubunge no umwe kuma Central Kenya aria mathuretwo ndagika ino amwao uthie woe Senator Orengo no ucoke woe Senator ungi ucoke uthie woe na aria arutwo arauga mathurwo ndagika ino na uigi aria arauga mathurwo Central era arauga mathurwo kwao na aria arauga mathurwo Central Kenya uthi woe Aaron Cheruiyot uria arauga athurwo kuria Kericho ucoke woke woe mundu ungi guku Central Kenya uria arauga athurwo unjire kana no maikare handu hamwe uthi woe Senator Sang na magavana maria araturehera guku amwe ati tuthure wone kana uringithanie kuo ndirauga ati turauga atiriri ithuĩ tuguthura andu makinyanirie ikiro tondu ni turamenya haria turathie tutigukorwo twigite-ini gia president koguo kiria turabatara ni atongoria mena hinya muingi muno mena uge muingi muno mena umenyo muingi muno na ni ndirera muingi wa Ngai ni point ya bata muno yes muingi wa Ngai uri kuria nja mumenye wega bunge gutithiagwo na uge wa muciarire Ndio gocira na uguo Ngai wa mundu akwira atiriri ati uyu ri ena uge wa muciarire ni wega uge wa muciarire hari maundu-ini maya mangi ni mwega muno no bunge gutithiagwo na uge wa muciarire aca bunge guthiagwo na uge wa mabuku
mundu uthiete kirathi agathoma mundu uthiete akamenya ati rimwe Kenya ni yari kirathi kimwe kana level imwe na Singapore ni ati agwathire Singapore igikorwo ri mbere ya Kenya umuthi ati Singapore no ikombere Kenya roni mundu athomera Singapore ekire oe ugi ucio arehe bunge athondeke mawatho mangiteithia Kenya gwika atia no ti mundu utaramenya ginya ura kurerwo na githungu bethere he mubunge ura thirwo na speaker thiko inya iyo ke approve kamite yake ya budget ya CDF thini wa bunge arethwo thiko inya no ni tondu mundu ndaranyita uria standing orders irauga no ria ciugaga we athoma athoma uguo sentence inya akario ni mutwe ni githungu kurituha speaker akamwetha thiko inya ginya akauga riu aca ndagwetha ringi kamite no ndateaniria no horo cio ni ndahi niguo kira kianjia kuga horo wa basali anga na andu na mwanyita acio no andu ari aruto amutindikiriirie muke mwe na muthure mumatue atongoria nigetha ati we kungiuka kiundu aingira tweke president tu ni tugege twake tore ria arametire ni tugege twake ni andu ari hutagio guo na tabatoni enda kumahuthira akamahũthĩra enda kumaikia jaka maikia na ithuĩ ta Azimio la Vijana Mount Kenya ni tugete tuguthiũrũrũka every corner of Mount Kenya twire anake aitu aca tondu tutigũkorwo na gĩtĩ gĩa president kuma governor guthie MP guthie MCA guikuruka ginya kianda tongoria tuguthura tutigũthura mundu hivi aca turathura mundu ungirugama na rũrĩrĩ na rugame na rũrĩrĩ kuna na tutigũthurĩrwo andu ni mundu tondu riu arageria kihandaga andu akahanda andũ na thara gwitũ kĩbeberi ni ahandĩte mutumia we hau ati utangĩmũria kĩũria ndangĩmũria kĩũria ona kĩmwe ona ni arata kuria arathia kihandaga arata ake ukaigua Naikuru ni ahanda mutumia ukaigua Nyandarua ukaigua Kirinyaga ukaigua Kiambu hena bunge araceta maiganona Naikuru agaceta governor na senator atumia eri ati andu acio ni warenda ithuĩ tuthure na niwe tuthureire ti ithuĩ turethurĩra ni arata ake aria kera atiriri giteke ni ndagwetheire giteke ni ndakuneire koguo ndakwira o mweri na ndirenda milioni 15 kuma county ya Naikuru kana kuma county ya Nyandarua ona kuone ahandete mutumia kana kuma county yaku mbeca icio ni urindehagira no mbeca icio ni cia andu ariku a Mount Kenya turabatara mundu ati ona korwo ni Raila ukaingira kana ni Ruto ukaingira mundu ucio no arugame uguo ta mundu kiumbe na uge aca andu akwa ni marahinyiririo ni bill ino andu akwa ni marahinyiririo ni itwere ria thirikari na ndigwitikira no ti tugege kana andu akuhurwo ta ngengere bunge tutithie na point yo ndigane ya bata ndabangaga ageni ya K24 one time ni twetire otiende omoro debate agituria mwena ucio nge mwena tukimwira mubunge iteko tukimwira ucio no mugacira nake o mwenye akiuga aca ndiguka njeririe mundu tungihota gucira twi level imwe exactly ajerire ru ucio ri tutire level imwe tuoka kuhuhania akiuga sadiguka na for sure ndokire ona he ungiuretitwo handu hangi magetwo na mutumia wa kuria Homa Bay urarugama governor reke mundu atondoire na nĩ manigiconoko na gĩkũyũ-inĩ tutire na andũ athomu gĩkũyũ-inĩ twĩna andũ athomu twĩna andũ mena ma degree twĩna andũ mena ma PhD twĩna andũ athomu no maumĩra mo mathure andũ aitũ rĩ rĩmwe nĩ mũteng'eraga gũthura andũ matekĩte atĩa andũ mũraikĩria ũguo no warora wega kũrĩa kũngĩ kũrathurwo andũ athomu ta rĩu mũndũ ta Professor Anyang' Nyong'o ni mundu thomete degree ciothe nacio athomete ciothe ginya theology mwiri mundu ucio gutwikaga maikara thi na Raila ajie kumu advise horo wa health Raila athamagia kanua akona maundu ma mundu arauga mangitwika implemented mangithie muno na ni mono ngirora Kisumu urugo mothe Kisumu is one of the most clean cities area theru muno thiini wa Kenya waingira uguo ni umenyaga ni uraingira Githumo tondu hare wambi hare andu okareji abetie ni gutheru matawa ni mega na kila pahali ni uramenya kundu guku kwina kwina mutongoria no ithuĩ turatindĩkĩrwo kwanja ta Nyandarua ndiamenyagĩrĩra mathindĩkĩrwo we ndikwenda kwaria muno no reke njuge atirĩrĩ tondu na mũrata wakwa wetagwo PMK wa haha Kiamba nao nĩ marĩire thĩna rĩ nĩ gũtindĩkĩrwo rĩ tutigetikira andu itu tuthindikirwo andu tacio ati okorwo ni gatonyenda gwita mundu guku wa gwitu andu aria ngi ni mararega gwitwo nake tondu matire level imwe ona matingicirio ndu umwe
ona kuri angi ndari ruo angiaria tigo githweri kana gikuyu na ndiuga gikuyu na kana githweri ni njuru no ni kwendaga ati wakinya level icio ingi kuria kurendekana kwario githungu ona gifaranja ona gi Spanish no warie nigetha riri ndukae kurirwo ni undu ona umwe kuhitũkwo ni maundu na ndimere andu aitu munyite wega uguo ndauga mbunge gutithiagwo na gutiairwo guthio na uge wa muciarire mbunge ni uge wa muciarire ucokete kongererwo uge wake wa mabuku okay tareke tutanatithia nguria rwejini rurenja I mean tondu tweritwo Raila kumwendia Mount Kenya ni haritu Nyandarua ragicũthĩrĩirio rona atia reke ngwire andu aria maragia maugaga horo wa kwendia Raila Mount Kenya ati ni muritu ri maragia mari Nairobi maragia mekawa-ini kwa ground mambo ni tofauti mucemani ucio twiriga wari na makiria ma andu 5,000 nie ndirega kuona andu maikarite thi makiria ma mathaa 5-6 hatari mundu urirokira hatari mundu urathie handu na maikarire thi nginya mucemanio ugithira mathaa ma 10 kuma thaa 4 okay o mathikiriria tongoria na macoke mathikiriria Raila Amolo Odinga nona ndirega kuigua handu vuvuzela ikihuhuo ni central hindi ya campaign thaisi irahuhuo kuhuhuo makenyita ugeni Raila Odinga handu hothe Mount Kenya handu ya Roma nake tondu aroka umenye mundu ucio muthuri ucio ri na nikio kwiragwo muthuri ikaire thi onaga haraya muthuri ucio ambirie na gwika tumicemanio tunini ongerikana micemanio ya Azimio akaikuruka agacemania na ikundi cia tumia ikundi cia nake atongoria athuri na ki agacoka geka mucemanio mo wa Azimio county etagwo build up agioka build it up akite umuthi ni areka nginya rari Mount Kenya kundu kuri kiharo Tathika Stadium no ne tera ihurite kuria kwa governor Nyoro yaihurite to Murang'a naguo to Nyandarua everywhere na Nyeri okay no ni nginya kuria kwa kanini kega uria anyitwo ugeni wega so ni araingira Mount Kenya wega na ni aranyitwo ugeni na njira nene muno ni andu a Mount Kenya okay na ngweciria nginya hadare makiuga ni maronire githaka nikiranirie mbwe marangweciria maranjia guthi gwetha uikaro kundu kungi ni maranjie kwanjia gwaka nyumba ingi kundu kungi ona gutiuka na kuone marathi magakora ene kuone maikarete wega so Raila ni athiete wega na ni aroka na issues iria andu marenda kuigua okay ndio tuturetwo ati bottom up ama si ni kuanzia hapa chini kwenda juu tuanze hapa chini tukipanda yani bottom up mundu akarikia speech yake ndari undu auga uyu aroka akajia akari horo wa Raila care baba care akamwira horo wa ugima wa mwira akamwira mundu wothe ni ekuingirio thiini wa NHIF no rio tarahota kwirihira arihwo niki ni thirikari o hau ha baba care akari horo wa pesa mfukoni na ni mehirie muno andu acio tondu maire slogan iyo hau nyamu ya mberirio ni Raila Odinga ya pesa mfukoni akauga family iria itehotete iria mama ati itirahota kuona irio cia kuria family icio ni kunengerwo o family 6,000 o mweri nigetha icio ti cia gwika maundu mangi ni cia basic needs kuria kuria tu agacoka kari horo wa manufacturing na ni wareta uzalishaji akauga bururi uyu kiri urenda nigetha tuhote kudiru na mathina maya ma andu gutwikaga ati o mwaka na kene marauma thukuru na matirandikwo ni undu wa guthi gwetha white collar jobs mawira mama wa wabici matingituiga na ithuothe koguo ndura mwega ri ni iganda cia mbiririo na aka adopt at one county one product akauga o county ri ingimenya niki ikoragwo ina kio muno thiini wa kuu kwao ri manjiririe product iyo marutaga kuu kwao make kiganda kimwe kinene muno kiandike makiri ma andu na makiri macio ma andu marute wira wega kiganda kiu githondeke indo icio cietherwo thoko na cithie one county one product na ni reciria rega muno tondu maisha ma mu Kenya haria marorete marenda tukorwo na iganda nyingi muno nigetha ci absorb andu aingi aria mathomere thiini wa technical colleges aria mathomere thiini wa universities othe ni marenda mawira na mekwandikwo ni iganda koguo wathikiriria Raila we agiuka ri ni aroka na kamubango keho ni aroka na 10 point agenda ciandikitwo wega na igataririo wega aya angi maroka na slogans na tutieria slogans watinduke njira bottom up na nginya nawe ne makiu imanishete atia onera kinyire handu Raila wakemera mutikihingure bottom up ino tumenye thiini niki kiri hoi tondu no bottom up murari horo wayo gutire kindu muratwira kiria kiratuma Raila endeke muno akiingira Mount Kenya
na akaingira icigo iria ingi cia bururi ni ati ni aroka ebangite akamenya Nyandarua igiagwo ni waru thina wao ni iria bei ya iria thina wao ni bara akamenya maundu maria angiranira kuu Nyandarua na maundu maria angikira thiini wa manifesto yake na maundu maria angika aingira athie Nyeri akamenya ni kahua na macani akamenya andu acio matirenda maundu maingi marenda bataraitha ikinyage bataraitha ria njega quality na yendio raithi macoke mehererio broker cia kahua na cia macani broker icio ciehererio ri acio ni mekwirutira wira thirikari icoke ethe thoko njega na kuja mahua kahua kagurwo wega na macani magurwo wega Murang'a the same akongerera iria Murang'a akinya Murang'a athie Kirinyaga akamenya ni mucere akamera undu uria mwega no ku block broker iria cingiragia mucere wa raithi kuma na nja mucere ungi plastic kuma na nja acio meherio aremia macoke mathondekwo wega magururwo mucere ni thirikari for the first time thirikari ya Kenya ni ragurire mucere kuma kuri aremi na neyo riu rirari itemi ria President Uhuru Kenyatta na koguo undu uria mwega ni ati Raila oe o uhoro ucio thiini wa thirikari ni wengi guka mathi na mbere na gwika atia na kugurirwo ona maingirio into a system eguthiete nginya ni marire ya bonus ya mucere eta macani wa supply thirikari mucere ri ukarihwo ringi nuthu icigi ukaigirwo muico wa mwaka ukarihwo na bonus ukainuka na mbeca njega proper when you understand issues iria irahutia andu na akamenya ithuothe ndungikuwa turanira kiondo kimwe utwire atiri uguo twira bottom up kuri angi me up acio me up kumatwara ku matarenda kwambio na guku thi koguo no o country irorwo na mathina mayo uria ihana no yo ne approach ira Raila ahuthirite na ngwiciria andu Mount Kenya ni oge muno maturite meritwo undu umwe miaka ena ni mundu ungi riu ni maronire ngwiciria he mundu ungi rokire na aroka na kaundu kageni materiga kuigua na ni maraigua ne kaundu kega koguo reke ngwire ni rurenja properly na njira nene muno na rugucoka ruwenje makiria riu twaingira haha hakiama anginyitĩrĩrwo ũguo tondũ nĩ tũgĩũka nĩ ngwenda twarie cia kĩama tondũ twetwo njibiri nĩ nguo rĩu andũ mambia kũnjia anga nĩ raikia thari no magagĩciria ona yaikia thari no yage gũcoka muoyo biũ no tũgũka hau ndeto yothe nĩ ũgũtũtarĩria thengio gũkũ nĩgwo Kameme FM na thengio nĩ ũndũ wa SMS tũraciona mũno Mustava wĩ kũrĩa mwena wa Ngarariga asante Karaja wa Sigona thengio muno wa Monica wa Kariobangi asante sana na andu angi ngere mana twandikira ndumiriri tugacamukira na ngatho Super 5 hane gurie no korwo wi muhotani wa mbeca bari wata ugoke mukira nginya giciringi 200 tutondeka 10 tondu ya niguo makoragwo mageka draw na wega wa Super 5 ne ati we wathaka ucoke wage kuhotana na mbeca kuitiguteo igutinde gicokio draw ni iria cigutinda muthenya wothe nigetha mieke yaku ya kuhotana igacire warigithania namba 5 wamuke ciringi 200 warigithania namba 4 hena ciringi 4 wacoka warigithania namba 3 hena ciringi 200 na warigithania namba 2 ona ho hena mbia ririkana Super 5 thaka na ciringi 20 neno ni 20 iri urekira thini wa M-Pesa na paybill number 299 555 Oyo ni utungata kuma wa Safaricom uria witagwo pochi la biashara we muri wa biashara ni urateithirio nigetha maundu maku megie mirutire yaku ya wira mahutha huthe ukanga gutukania mbeca ciaku cia biashara na mbeca ciaku cia mahuthiro gaka ni kaundu ga bata muno kuri andu mana korwo mena hathara tondu ni urihirwo mbeca mundu oimaja acoka reverse indo ciaku ciathie mbeca ciathie wina pochi la biashara undu ucio ndungihotekeka nikio pochi la biashara ni njega hari we muhuri wa biashara undu ungi ni ati wina gathire ga Fuliza na tikoru ni kega muno ne gatuhaturaga no riu ningi nwarehwo kindu giaku gia biashara na ni ukwenda guikaranga nigetha tubeza tutugicokia stock wone tubeza twagukiriha gathire kare ga Fuliza riu haha ni hari uragunika tondu no giko wina thina wa Fuliza urihwo kiria wendia urihwo na pochi la biashara wendo kurengwo mbeca icio cia Fuliza gaka ni kaundu Safaricom moi ni kega muno no nawe no mwaka wikorwo yandikithitie nigetha ukona pochi la biashara kwiyandikithia ni raithi na ngioka niguko actually kegwire ni star 334 hash yes we had kithia icio go star 334 hash kegaito kedruka na bado
Kwiciria tugithikurugia ithano go tukoto eka draw ito ya ciringi ngine giciringi ngiri 150 ririkana muthe twanageria andu 20 na andu angi 20 tumanageria ngiri 50 imwe ni cenjetie kuneanwo rathi M-Pesa paybill number yaku za jamii ugekira 383838 account ugatwandikira kaundu kau kamwe kwenda gukuririo coke wikire 95 shillings. Oh yes, urikari uriki kwandikithia nigetha ukorwo wi thiini wa pochi la biashara utungata wa mwanya kuma gwa Safaricom. We urahinya star 334 hash star 334 hash dogo tukania bia ciaku cia biashara na bia ciaku cia mahuthiro wina pochi la biashara gutire mundu ngeriverse tone akuriha besha na nienda gukuia ndagika uguo na maundu mangi maingi koguo weyandikithie nigetha ukorwo wi thiini wa pochi la biashara kuhinya star 334 hash. Kameme kayukamu tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM mutabo ukimenyithio ni K24 Plus app. Riu ndurabatara gukorwo na app nyingi thimu-ini yaku, urabatara o app imwe tu iria ina nyimbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus ni ati hatiri marĩhi mahithe, ũrĩhagira tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Mathekania thiini wa ceceni ya Kameme kayuka mwingi ni mamwanya magima na magutigaga ukienda uguthie na mbere na ithuĩ tugagukundia oro kuma tukiarahuka nginya tugitherera ukamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ukimenyithio ni KCB partner kwa ground. KCB ni merutĩire gukuria o hamwe na kugacĩrithia biashara thiini wa mabũrũri matandatũ na biashara cia ikĩro ciothe. Angĩkorwo nĩ ũretha unsecured business loan, asset financing kana LPO financing, hora 0711 087 000 kana wandike WhatsApp 0711 087 087 kana wikinye rũhonge ruothe rwa KCB hakuhĩ nawe. KCB, go ahead. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid na hamwe na magi utongoli wa Nairobi Kurio unanire Jongwa na dia mealiro moigene oreti ndungathure ateti aria metokoyanetie na ngukumio na speaker wa Kajiado Johnson Osoi nikia kana tukumenyithio thutha wa ndagika 8 ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka mwingi ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ushindi dishwashing paste. Uyu ni thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũthambia indo. Wĩna ũhoti wa kũruta maguta na gĩko gĩothe indo-inĩ. Wĩna mũnungo mwega ũrĩa ũratũma riko rĩaku rĩnunge fresh. Ningĩ kwĩna Ushindi dishwashing liquid ũrĩa ũngĩtũmĩra gũthambia indo, metha, nginya itambaya cia riko. Ushindi dishwashing liquid kwĩna mũthemba wa ndimũ na wa macungwa na thabuni ũndũthũkagia moko. Ushindi dishwashing liquid kuma Pwani Oil Products Limited. Aya tucokererie miario-ini tuna muthuri ti Solomon Kuria no bereo renda gukwira ndeto ĩno ya pochi la biashara nigetha we mũri wa biashara maundu maku maikare me sawa ndugathii hathara iria andu mathiaga tondu ni ukire watukania mbeca cia biashara na ciaku cia mahuthiro wacoka wahuthira ciothe maundu macio no metheme anga mundu ni akurihire acoka imanja a reverse mbeca ciaku ciathie indo ciathie wina pochi la biashara maundu macio mothe gutiri hindi mangi gukinyira hinya star 334 hash wewe yandikithia utungata wa pochi la biashara oho no gukana ndeto yake kuma gwa KCB ni marena app mareta Vuma app wenayo no hote kuiga mbeca kuiga muthitho waku maundu mangi maingi undu mana kuheo ngombo no leo gwika no kudownload app ino ya mwanya ya KCB nigetha maundu ta magombo ni mega muno kuri muhuri wa biashara no yandu aitumekio wenda go handu ngihanyuka ida todo tugiko tukwamite nigetha woe tuveca nigetha ugithie wira-ini nigetha wiyandikithie no ko wina Vuma app hinya star 844 hash star 844 hash tutanathi mohoro-ini ndeto ino ya Jubilee yes nitwaketwo kiama ni giku anga ningĩ ona kakĩrariũka kana ona gĩtia kĩrĩ gĩkuũ hihi nĩ andũ meciretie nĩ gĩkuũ ngwĩciria andũ matenyitire ũrĩa merirwo wega nĩ mũthamaki wa bũrũri nĩ erega kuga kũrĩa mathiko-inĩ mami wa Mudavadi akiuga mũrũthi gũkoma
ti gukua gwiciria handu monire muruthi ukomete uguo hanini mageciria muruthi ni muku na president ni araugire wega na arauga ati na ni ndo aturite augite sasa ni wakati wa kufanya kazi, wakati wa siasa ukifika tutafanya siasa na aturite augite uguo na ajirie kuuga uguo 2017 orere andoma majirie kuriunga orere president athurwo tamu ya keri akimera reke itombe turute wira hindi ya siasa ya kinya ni tukahura siasa na gwiciria njira imwe riu ya kuga siasa ni nginyu ni gwita PG ya andu aria mathuritwo na kiama kia Jubilee agacoka ageta National Delegates Conference NDC ya delegates othe a kiama kia Jubilee ire gakorwo ku mweri 25 na mweri 26 mweri uyu ha KICC nigetha riu kiama kirumurwo weru kiama geke recruitment ya new members aria matoire kuo maheo assurance ati no members a kiama kia Jubilee gicoke gingeigerie angi aingi thiini wa kiama githeratherio todo nyumba no gikara muno etari hate ne ingiraga bea cingatwo na thura kuire ikoretwo ikirumaruma ndo ciehere gubangwo ite njeru nyumba ingirwo ne hurwo rukungu haria hakoretwo hari nako ngari hurwo cabi irurume igire ningiringithania kiama kia Jubilee na uria ungigura Mercedes kana BMW ngari njega uthie umeiga handu he gitamba kihoria mnyoro kira ukahumbira iguru nakio ukameiga hau mundu okageciria to nerona ngari ire ikarite yo haria geciria ngari yo ina thina ugoka ukameita uiro ugekira uiro mweru ukahura cabi ukaigua ne kamwe na abu igakura ithiete riu kahurwo cabi mweri 25 na 26 eigire na wale maturite mahuite kiama ne gikuo ni mekuria thina muno na ni no ndirikana na wananjita haha na tugoka na ngerandu especially aspirants andu aria marethaite na ngimera na ona ngiaruta nginya na video na ngiandika nginya na nenda-ini tiga kuitengera kuingira kiama kingi utoe na kuria kiumite reke tuikare haha thutha wa munene wa bururi tondu ni uyu ri areka nawe ena experience ya siasa gutukira ithuothe kaba kwaria ma kada cia gukorwo niwe wina gite kiria kinene muno thiini wa bururi wa Kenya ngimera tiga gutengera kuingira ciama ciene tondu kiama kiria gakorwo gikiuga guku 2022 especially Mount Kenya ni kiama kia Jubilee no muthi no ngumera kiama kiria gakorwo na magavana mothe na ma MP mothe na ma senator mothe na ma MCA mothe na women reps othe ni kiama kia Jubilee thiini wa Mount Kenya na ngumera ugu na ndimera na njira imwe wathie Nyanza kiama kiao ni ODM tutige kuhenania waingira haha Rift Valley kiama kiao ni kiama kia UDA waingira Western ciama ciao ni ithatu ni Ford Kenya na ANC na riu DAPK wathie Coast iria tongoragio ni ya Joho na atongoria acio angi acio mari thiini wa ODM waingira thiini wa Eastern mena kiama kiao gitagwo Wiper ona wathie na guku Gikuyu-ini na guku mwena wa Mount Kenya East Meru mena baadhi yao waingira North Eastern mena kiama kiho kiratongorio ni Ukur Yatani kia region iyo upia no waingira Mount Kenya ri mukahenio ni mundu ate UDA ni kiama kianyu mahedi matheri kiu ti kianyu ku muri ahoi toro ku muri ahoi uraro ucio ni mugathe wene uri onogagia ngingo na no mugwitio ihinda ria kinya koguo handu haria hega na ngwiciria ihinda ria kuingira ciama riri oho kamwe tukinyete mweri kendo muthe mweri ni mweri nyanya koguo bairo cio tondu mundu renda kurugama gite no nginya akorwo aingirite na ndio maraingira ingi muno coka ikiama-ini kianyu coka nyumba-ini yanyu kungikorwo kwanagia na tumathina tunini thiini wa kiama kia Jubilee ona nyumba gwaku kugingira mbea nduoyaga gibiriti ukagwatia nyumba hapana ni mbeo ethanaga nayo haria ri ukameikia nja nyumba yaku igatigwe irio hau kuo coka ikiama-ini kia Jubilee giki nikio kiama kia Mugikuyu icio ingi ni ciene na ndirakena muno ndu wa president gwitikira ati for the first time in the history of Kenya ni tukugia na kiama gikuhota guthie thiini wa ithurano igiri tambonyiterero hau ni tugucokereria tugucokeria ni tukwambiriria
Tabe turuge idhani tuthomera mohoro ma thaa ithatu na gĩũka no gũũka na ndeto ĩno ro rĩngĩ ya Super 5 nĩ ndakora wandĩkithania namba ciaku